Ng'ombe na kamukwa. Yeah. Yeah. Are you going to laugh? Yes. Yeah, the cow and the rope. Yes. And the boy mesmerized. Yes. And very, very, very happy. Akimura is very much okay. Yes. I'm going to love the cow. Yes. And the what? And the rope. And the rope. Yes. Na maikoretwo riu maina relationship. Na ndio mundu wake ne akorwo na kairitu. Ni ari kana. Ni ari kana. Wanyita. No riu ena ikuru. Nake mundu ena ku. Ena guku. Na ni arikitie thukuru. Uyu mwanake. Mwanake ndarikitie thukuru tie ndihoro ndiraikwe kama take ndanira atarikitie thukuru. Etha ndia. Yes. Riu ndarakirikirie for the year riu tia marake graduate-aga. Ithe ndwamona. No akigraduate ri. Nake muiretu ra muratawe nake ri. Ara graduate with the second rope. Yes. And who is the owner of the rope? It is not the boy. It is not the lover. It's not the mesmerized. It's not the hypnotized. She did as he had done it before. She took to the streets. Nona ati hida riu. Yes. Hida riu. Nigetha tuike ati na ndekugia kana. Ihinda riu ati akanjira monanite tu thavari ithatu. Walikuwa wamepatana tu mara tatu. Yes. Maita matatu tu. Na no amenya by the way. Haha muico-ini ri nigetha goke gakigio ri no mwa ukorwo mutonanite no riu haga tagati-ini ri ni hitha gukinya ri na mieri mugwanja amuka muikaranie na mundu by the ukariga we ninge wanjikwe muno ruo nowadays. Yes, no na age kumenya na ukamuri koja we hindi oramwira atiriri ngai wandite witie. Yes, akakwira atiriri we thie na kuwe na thetoika kinya hau no roge katia ugakinya hau inafika hapo by the way. Yes, hindi oreke ngwire riohetwo na nginya ndigi cia ngucia ngunia uria riohetwo arethiururukagio guo agirioha ndio wa conceal litige kuoneke. Exactly. Asoka okagirite maxi. Yes. Maxi ndio neguo kao ikararagia thai maxi adio ndio yole kudarigo nikioka kira egirite atiriri okagirite maxi. Yes. Na agacoka by the way ndio ongereire kindu gita ena extensions cia njuiri na macicio riu ndirakuria maria manene maria mekiragwo ni ruthu wa moyo akihurwo mbica ndio amona mairo. Ndio amona kai mundu ucio thako ucio nayo ngikiwitigithia acoke akorwo ni makoragwo maria tungu kiasi na githindo kuona riu ni ukimenya asa ni ukomenya asa. The most unfortunate thing, the boy is saying that the girl is claiming that she still loves the man. Yes. No ni responsible. Mwanake tu responsible. Mwanake tu responsible. Na niwe tu responsible. Yona kenana mwirira kamwira ati next makosa tu kidogo tu ili happen. Weno wenyetete. Leno irathirwo kareke ngwire gatigariwa. Ananiuliza by the way say how do you deal with such situations? How do you deal with such a situation? Yes. How do you deal? Ena kana by the way. Kana merio itatu. Na tigake. Tigabo ye no. No yo magicamania ni amwirire ringi ona. Ari na kairetu. Mbere yo. Yes. Wanyita. Riu ninge na kairetu kangi. Na toru gukigia tondu ni twa ngai. Tioru kugia. Tona ni twa ngai. Thina ukagira muragia nao. Na we contribution yaku thini wa muturire wa mundu ucio ni riku? What part do you play? No, but you see, as a good citizen, yes, and from where I sit, yes, and the na standard ira gikoragwo thini wa society, ni ndiramwirire atiriri mundu ni areraga nginya riu iciaritwo cigwake wakimenyaga tigo we utari gwaku. It's all about what you're feeling in the heart. Yes. Inakaja na raigwa ngoro yake gituma. Ndio wa muhiki ucio. Ndio wa that girl. Yes. Ndamwira if that is the feeling. Uraigwa ngoro yake gituma ri. Ko make mistake on abere. It's very easy. Akona akwiria is just a little mistake that happened. Okay, mwana mudhuri is not a little mistake. Atiriri.
atiriri it's not a little mistake atakiri muohe ti muohe no kuringana na mundu ati mwendo-ini ihĩtia inene thirikari ĩgũtuagĩra ĩgakuoha ũyũ madam atakiri muohe so it's a little mistake that is not a little mistake no angia foundation already foundation ni buthu atiriri ya wendo ũyũ wao ni buthu alikuwa anaheshimu feelings tondu no ko ni mundu wake heshimiete biyo ri kari ari nako tondu ni netikirite oke na mukwa wake ri Kenya be ngwira atiriri tari nyina ngari angithii ruraya ri akwira ne agakurehera chocolate ri wenda kujia andu ngiria chocolate wakamwira rehete ria ani ko sagura flavor yakwa kuria korogo ina chocolate no you tell me atiriri the maundu turaritohia muno nowadays murahuthia maundu muthuri atiriri tareke nguri atiriri murahuthia maundu mamwe maria mangi mukaritohia niki tari urenda kuritohia uhoro wa ihu uhuthia wa gayism yes riu how now ndirahuthia ona wa gayism ndirahuthia no ndugithia uguo ona uritu muno wambe ukuira guku ona uritu piu Adioka omurati story na pero BGTP. You are doing it straight. You are doing it straight. No akorwo atiri we already mwana ke akorwo atiri ni mani arakigwa mauigu mari oho akorwo ni etikirite na akauga atiriri we ti horo wa ciana uratuma ati ende muiritu uyu na let me tell you na kumagia hauri we ni akuiga ona okagwa keri agikagia kangi na muri no mahitia maronekire wenda na problem kuma hau ni ndiramwirie kuma hau mekugea nake ni mundu roneka ni renda twana kuria we arathomaga foundation very strong. No, it's a very strong foundation. Very weak todo. Kare kamwe agikoboka tare uthaici saimo ono ngiaria na singo matha acio makwire. We ni atia wega. Mundu arakwira ati guthie tu mundu amenya wina kana ti ati kana ni koru no aria na mundu amenya wina kana uigue ona basara itirenda. We no wende mundu wina kana. Na tigaku. No le ndina kiria ina nafasi hiyo no rangigirio wende niki ina nafasi hiyo rangimuringira niki rekende atiriri ona ni mwega muno by the way ni mwega muno mundu ucio tondu ni arakuonia atiriri ni mundu functional kogo moka ti ati kare kamwe ka oops asa atikari kamwe na keigira ni mundu ra function ni fertile ni mundu rakuonia we riu ni wongere ungiuka wifiria we tiari ni wina mwena ucio foundation ndagora kuingira oguo imagine na wathie guthoma final year itako final year na mwaria na mundu wega ati agweterere tumurikie thukuru nigetha we na uko wona handu nginyitira nigetha mabiri na mundu ucio ni mundu mwega wa mbere ndoi P2 ucio ni mundu very mwega biu pero icio cia ferire ndoi P2 na ndoi kwa boti ni kurugia cia rugirie ni kuri andu baire maiga kaende ndangika ndari undu angika gwaikara uguo ni gwaikara ati mundu mwega kambere ni sawa na atiriri ni sawa no gaka agira ningi agia na mundu ngiri na twinake ri hau niho tu hau kambere kare gatuma na bara ona no ko twari twiri mbere ni turi twiguithania nawe ha tukiguithania atiriri ti ciana ciothe igiagwo tondu aria mekugea ni mendete nwanyita yes gwi ciana utamenya kana ni ngai wogothanigia kuu uguo kana ni mucukani wendaga kumuconora nwanyita kiundu gigekika na riu mungika atia na ku hau riu ni kuga atiriri he ngai waku ni strong na riu ambe menya atiriri umenya ati tari kwiri mutumia akoragwo yumitie na akamenya atiriri ona kungithia atia ndangika atia ndangiohanda kuringana na cycle ciake ni acithomete nwanyita hindi onaguo mwiri wake na kuu thiini naguo urehariria maundu mangi nwanyita mwiri guo mwenye ukamudisappoint ni aratarite wega mwiri guo mwenye ukamudisappoint aguo ni gwika atia riu ni agikire nake augete we no endete kandere we ni akurora ciana ciake ni akumenya ura kurora no by the way ha kada ni ina thina mutumia ndwenda na thina tondu twana ni twa ona kada ndege gukorwo ina problem tondu wa riri basically ndu andu matirona na thiku ici ati kuonana kimwiri ati ni tondu wa wendo yes na ti kuga ati onanaga no cio ndu wa kumwenda uri endete ni uyu andu eta kwiyozia uri endete ni uyu
Toro kwena itumi nyinge muno ciukite cia have kindu kiragitwo primary sex nditiguo married by the way nwanyita riu ri ona in fact ona ti undu atindaga ati ugitaririrwo ri aca ti undu wa kubanga nditiguo riu coka unjire atiri na niokaga kana riu nikagiciarwo kangi na ni arakwiraga kwira mabiu mimi nakwambia tu Mike napenda I love you so much. Nakupenda by the way. I love you so much. It's only that maybe I don't know siju utaibeba aje lakini it's just in mistake to it happened. Kitu kiasi tu. It's just a small problem. Lakini ulikuja ukaniambia uko na mtoto mara ya kwanza nikakwambia ni sawa mimi nakupenda wewe na mtoto wako. Ukaenda tena na saa hiyo sasa tayari tumependana. Ule mtoto wa kwanza hata nilikwambia nilikuwa napenda babake ndiye alinitema si ni kweli huyu wa pili mimi hata huyo mwenye tulipata naye si mapenzi mimi I was just having fun having sex ali ile chocolate etereire ile ale hagiro wewe kweruta na nirakwira ati niakwendete kumwira wewe thino ndirakwira iratengera reke ngwire thino bio iria iko na andu matire na aibu nasa kuna aibu atire na aibu by the way asa mone roga kwira riu sasa okay fine kama if you think that I sikwa nakupenda is okay but from the deepest of my heart just know that I loved you na roga by the way ukabia here and there ukasemania na andu makaigwa mundu akukwira atiri ai sasa bibi watoto wawili what is that now hiyo ni nini mimi nishaona mtu ambaye anakaa na watoto kwanza 4 of them na sio wake sasa watoto wawili ni nini siwe Mike nikimani usiana ira kono endete ngaro yo thina niki na mwana atakire kironda thutha meka 18 na iritu cio gakorwo kiendia na mawamute ni ukandirikana oigwete muiritu ciake kurwa agwaria mrendia andu nigetha maingira mutego-ini ako mwana ke ni ecuranie ngoro yake arenda atia ndari bata wa gutinda na akiuria mundu tondu ahoe ki ni ahoe ngai ni akuyonania ngai ni akuyonania twarikanaire riu mahoya ti hau no ko ndokenjira horo wa ngai riu ni atuhete akiri na ugi maundu mange ndungimugia namo no nui ngai ni erite mundu ahikie mumaraya nui uguo akamwira we ucomoke wike guthie koinange kwi mumaraya we ku ngoigeire ucio ni wenderera wike atia uhikie na mundu ucio no amenya ni amuhikirie ungimenya nako ngai ni message iri kwa aratoma tumekana message iriku na wabe umenye ndarakimwira thie koinange kwenderio guoya na kirika tikwendia guoya ngai ahuthagira hiu iria nduhu uconorithia iria njugi mwanake nä ikare handå wiki urie uguo nä guendaga uguo nä guo ngärendire gå ikare akorwo aigua nja yake nä aca ya mbere no amenye kwanja nä tå irä tu kata niä am telling you na kono nä ndä hau kono nä ndä hau ndå ngä må te å cio ingä hikia rå gona ndirä ingä kä ra mbamba matå hikä tie airä tu no macoke mahikio nä athå ngå ndonge piå inyuä mwaningagä ra gå kå rä ndä må teithagie ngorwo nä niä mwä taga magongona-inä na gwatuä ka atä kana nä njå rä tio oro cio tondå airä tu akwa nä magå rirwo na magå rirwo nä kä rä a nä madrag dealers a Mexico metagwo Pablo na Sanchez nio mamagurire ngä orauga we moriga mone athikiririe ngoro yake igetinda angimwira ati mutumia ucio ni muru tondu wa riri maragea nginya me mucii ri gwaku rikirie kumuhikia ri ye gwaku agakurehera kana na tigaku bio by na kamenya tigaku na agakwira it was a small mistake ungika atia gutiri na mwena tuki mwena tu hau ugu nake na githe tiuga tutukania kuu toria ngagereraga gacui ka nguku
tukaciarwo kuu watukania kuu yes na acoka baithe kahota kumĩra gakorwo nĩko ga champion gakorwo gekoge mũno gakorwo nĩko koge piũ kũu gwaku kandĩkwo thirikari-inĩ yes kana igwe nĩko DP wa Kenya yes kana president wa Kenya kana igwe nĩko karũgamĩrĩra World Bank yes na no ningĩ no igwe nĩko kamũici karene piũ gakumana nja nĩ hinya mũno gakumana nja gakoge na ngai akoragwo gakara igwe nginya karathiĩ thukuru gakaingatwo nĩ kũiya burana cia ikĩra irato mahingo ya games waguo kambia kũiya ũngĩmenya nĩ kambia kũiya rĩ maingate rĩu na nyina rĩu hau ũmenye no ũkorwo no ũgaciare ũgeteire gatĩka mũndũ wa gũgũteithia mena nĩ ĩrĩ ndagĩtarĩ nguanie gaciarwo rĩ gĩgatiaciarwo rera yes nĩ ndũramenya ti gaku we ĩkatia rera nĩ tiguo gathiĩ thukuru waigua nĩ karaiya rĩ nĩ kambia kũiya rĩ maingate na nyina magetheithe ũtigwo na tũre twaku maingate ũrĩtagwo thukuru atĩ nĩaraire burana nĩaraire iratũ na ndanoka nacio mũciĩ ũramũria waiya ũratwarire kũ no ũngĩigua atĩ nginya debate cia cukuru nĩko number 1 yes debate cia cukuru wanyita yes aya aku hatirĩ wĩra ũngĩ moyo ũtiga wa gũkama ũtirĩ kĩndũ kĩngĩ manyitaga na kũrĩa mũno gakarĩaga hanini na nĩ kararia gĩthũngũ wega nĩrũkuona rĩu we kaunacha kare hakuĩ nawe wanyita kare hakuĩ na kau nĩ gaku kau kau nĩ ũgakare hakuĩ nawe I'm telling you no rĩu angĩtuĩka atĩ nĩatuĩka nĩ mũkora rĩ ũcio mena nyina rĩ onokorwo nĩ thutha wa mĩaka 7 kana 8 rĩ ona kana 15 rĩ we maumĩrio ũrĩa hagari aimagaririo na kĩhĩ gĩake getagwo Ishumaeli mere atĩrĩrĩ thiĩ mũgethe thoguo na kũu ndeni mkatafute ndani wakora gũtirĩ thakame ya ũici no kona nĩ rĩu ndĩragũra na thaa ici rĩ ndĩgĩthinda ngĩrora atĩ mũtumia na ciana cigana aca thikũ ici ũngĩtinda ũkĩrora hau rĩ hau nĩ ũkũra tondũ rĩngĩ onacio gũkorwo ũcio wĩna ciana rĩ nĩwe mũndũ ũrĩa ũkora responsible na mũndũ mũngĩthiĩ mwake mũciĩ na ningĩ kaba ũyũ ningĩ ũragĩa kana ũtamũhikĩtie koguo nĩ ũramenya no agĩa ona ũmũhikĩtie na nja ya kĩhiko ũkũingia tarĩ twana ũramenya maũndũ ma mbura kana mbura tũrĩkĩte agĩe twana twa mũcwe mwĩnake rĩu gwaku mũciĩ mwĩnake gwaku mũciĩ nĩ kaba ũragĩra na kũu nja ũramenya oka gwaku ota gũkindĩria olĩ kũraiwa mũno imagine koguo na ciana rĩu thikũ ici cironeka tarĩ ũndũ mũnene aca atĩ mũndũ arakwĩra is a small mistake yes it is a small mistake I did rĩu ũkambĩrĩria kwĩyũria nĩ atĩ angĩkorwo ĩyo nĩ small mistake kũgĩa mwana na mũndũ ũngĩ wĩ ndũgũ-inĩ nĩ ũndũ nĩ small mistake wĩyũria nĩ kĩĩ agĩtara kĩngĩkorwo gĩ kĩnene no nawe ũtangĩkĩhota kũmũikĩria ihiga ndũngĩhota rĩu nĩ 1 2 3 ndũngĩhota by the way no kũrĩ onawe ũtagĩaga korwo nĩ ũgĩaga nĩ ũngĩgĩte ona ũngĩrĩ natuo tondũ no make mistakes aja mũndũ ũrĩa ciunagĩrwo ritho mistakes no make mistakes rĩu nake mũndũ ũrĩa mistakes ciake nĩkunĩra ritho ndũngĩiganania mũthuri mistake kũgwatĩ tũmagerio tũnini ndũngĩtukania na twa mũtumia we ndũngĩtukania twa mũtumia tondũ we nĩ resa being ti resa no rĩu ndũngĩtukania kũgwa magerio-inĩ gwaku na kũgwa mũtumia atĩ nĩathiaga kwa magerio-inĩ kana we nĩ ũgwaga magerio-inĩ na kũu no Ngai nake agathiĩ kana nyamũ cia gĩthaka kana nyamũ cia gĩthaka kamũrehera ũkamwĩra nĩ pole ndũgacokera rĩngĩ rwanyitwo ũtathiĩ ta wiki igĩrĩ ũkanyitwo atĩrĩrĩ ũyũ rĩ ũyũ arerwo atĩrĩrĩ uchawi is real ũrogi gwĩciria na nĩ ũtukuhĩrĩirie mũno rĩu angĩkorwo atĩ ũyũ nĩ agĩa twana hau nĩ akĩte mahĩtia oka rĩa mbere na kana na wamwĩtĩkĩra tondũ mwendete there is no problem yes tondũ niĩ ngoro yakwa ĩ hau ĩhocetie harĩ we niĩ reke ndĩkie mathomo tũikarani very evil sanitizing acoke ũngĩakwĩra atĩ no akwendete
koguo hindi yo no aracemanagia na possibility no ati no gukora no ithio cio wakana kauka mbere tondu maita maingi mundu tatu twetwo ruwe muno gatiumaga muturire-ini wa mutumia ona makorwo me danger muno hari ihiko baby daddy wa first born ne aru muno hari ihiko na nikona arume ingi marora wagia kana ni marakuria tondu maramenya we mundu nguka kwenyemereithia hau yes mwina twana ugoka ni ahika ena kana kamwe eni mugoka mukagea kana kamwe kangi kamwe no but baby daddy agacoka ningi ringi agoka na thimu akamwira maithe no ikindu kiuru gikuru na irigu ojere ni atia waku itoy na yaliyopita si ndwele wacha tugange ajao yes no yo na kasa no agute na agigute where will you go ugicoka ugithie ningi kugwetha ningi mwana ungi wa gatatu na mundu ungi na no tusemani ala sitra tuhote kwaria ndeto icio wega agacoka akamupakana gake kari nguku agaikurukia na iri agicoka guka muci acio ndio runa ihiko ni bako methire ti njuru muno baby daddy no ko no yo rari hau no ko no we yes anaweza kuwa ni alikuwa hapo watu by the way arenda gukate onage tondu ni aciarite mwana gwaku uri mwana wa mbere uri wahikirwo nake arenda macemana monanage sadi Kimani wa icio mwana oka na watho ati utinake na guku ti utinake na guku ni oka ni athondeka watho ucio wa ku protect ihiko